Tugathi na mbere na tabarira ya Kimuri na tugathi na mbere na kuga asanti sana ni guikarania na ithui rucini rwa umuthi jamba wira ciuria ni nyingi muno na kindu na giathekia ni uguo acokio nocio ni Ngai wa guteithia koguo debate yo andu matigantinde magitwira ndeto cia marua cia korwo horo iritu citigirwo jama ya atumia icio cito tutire na no tutiakorwo twiho nio makorwo mekau ninge icio irakohangia niki iri kuguo icio wangenia muno teknikirira githiru to kwina andu na mara capitalize muno na maundu macio aya ni maruithagia matiruithagia ni maruithagia ninge je ngari umenye kirira gikiri no kuharira tuharagirira wewe na mathina toguo Kamau agweta we ni urithie kumatha kirira kiria we mwene gikwiki toguo igwe araririkanire kwao kwi mugambo wa ngui no ngarathire kuri ndudu ya thuri ati gwakwa kwi mugambo wa ngui athire gwetha thina wake kuguo maundu mamwe njenga tukwira kwira andu we mwene niwe urithia kumatha na thina uria we wina guo we mwene thiwe carie thiwe menye coka ona ringi hakinya handu marigitari makwira coka mucie thie wambe umenye kuria mucie migambo ya naugo iria cokete gatwika irumi iria cokete gathie thi umenye ikwanyu uria kuhana kiuria gikorio atiriri mburi ya miruru ni cokagirwo ni erutagwo atia haya ni wega ni ngatho na no njuge hau nigetha mundu ndakanakiuge ni henanagia ni njaragia mogu ati ndagweta horo wa mugambo na ni ndoiga ati gwitu kwari mugambo ndirahotire kuraga o wa maruto ni muragite ndiuragite to ndihariirie kumaria ndimendete yugirwo ni medicinal ni ngoraga hindi ni mugambo uraga gutogiku ni kiuraga na tondu woigira haha uguo ri kiuria ni ngorio rucio kana ni ngorio ngiuma haha ona ni ciuri icio ci haha ati shosho witu ri agithio kirini ri ni oigite atiriri ithui airitu turuage ritwa riake no nginya tukaruaga kiu ngorio ro riu ona gikurio haha oro riu ni undu akiuga mugambo ni njui kuraga mugambo ucio ngi no ucio ngi ucio ndiui kuraga na ti maundu mothe njui kiu ni au no nginya njuge uguo ati ucio mugambo ndiui ndiuraga gwate ucio ndiui tucoke riu hau ha miruru ri twambe turie miruru ihatagwo niki na miruru niki miruru ni thahu uingirite mucii tondu mwariguo ni araciarire o haria mukagu aciarire haria mukagu aciarire noho mwariguo araciarire haria aciarirwo muiritu uyu noho aciarira koguo ni athukanira thakame thahu ucio niguo miruru na ni kuri miruru ino physical na spiritual ni kuga atiriri we mwari wa nyukwa ari Australia agiciara nja wa kihiko ena kou no ni ndahikite ti muhiku no coke o thutha hanini makinya maya ha ndakwira horo wa migambo ni woima kwa mbui nikuo migambo yaku yothe ri wathii kwa njiro ri ruirigo ru tiruo rwaku tondu uirigirirwo guku kwa mbui muiritu nake angithie aciare ataingirite ruirigo-ini rungi rwa kihiko oima guku kwa nyina athi ithukuma ingo ciothe ataciarire kihiko-ini ri eragwo aciarira kwa ruirigo-ini rwa nyina aciarira ruirigo-ini rwa nyina spiritual nikio ni ihuria riko koguo no nginya mukuhata ono kondo tondu argument ukatiriri ni ndagiciarire thibitari ni ona ndakiri Kenya hindi yo ndaciaraga we kwina miruru the fact that dwari thini wa kihiko institution yo ya kihiko iyo ni miruru ihatagwo niki ihatagwo tondu riri kigongona giki this institution ya kihiko gia thoguo na nyukwa ri ni gia thaha koguo thoguo ri ithe wa muiritu ri
niwe ukoragwo na that primary obligation ya kuthahura muciĩ wake gikigongona tondu family unit ni kigongona riu muthuri uyu niwe ukona uigĩrĩrĩki wa guthahura muka guthahura ciana gwithahura agatheria muciĩ ucio wothe ugathera nikio miruru ihatagwo haya ni cokeragwo miruru angikorwo wakihatirie uria gutagĩrĩire ri tari utuge kwa mfano ndwari na kirira woyo tiyo na mbuku ri ati bata muite thakama murianire kabuku hau kana kaguku niko mwarire ungikimenya ni ndurumeri ni ugithe ndukukimenya ati ndwekete igongona koguo ti gucokera uracokera ni gwika ureka igongo uria riagiriire haya ndaiguire handu oguo gukoroka ngaigua kaundu itekubati kuigua ati ungikorwo nduri na muthuri ati ukuhata miruru utwareko tikoguo ndubati kumihata ndaiguite oguo gutukura koroka kuraigua kaundu itabati kuigua he maundu utabati kuigua ati angikorwo nduri na muthuri ri ati miruru ndibati kuhatwo ati ukahata riria ukagia na muthuri ni njui atiriri miruru ni thahu ni uingirire muci na muthuri mugongoni wa muci ucio ndangihota kugongona wi guthahu koguo muthuri ucio niwe uhataga ndenda tweherie ruthiomi ruru yatuika ati muiritu niwe wihatagira miruru ti muiritu wihatagira ti we uhataga ni ithe na no ngorio cia kuhata ri ti nigetha muiritu agurwo nigetha athahure gwake na tuigire atiriri haha muiritu wa mbere mukaguo ngikora ciarire riko ugakoragwo wetereire angiko igongona riu ritiekirwo ugetagirira nyukwa wa mbui kairitu gaka gaku nigagaciarira riko koguo miruru iri anyina ni ciaraga miruru haha nako kairitu gaka gaku ka mbere kangi ciarira riko gathahia kiriri na kiriri ni kigongona giaku kia tuiritu haria uthondekagira turigu rigu waku uri ukaria rucio kuruithi uthondekagira haha kigongona giki gitagwo kiriri koguo muiritu uria wa mbere angithahia kiriri giki wae gugithahura thahu ucio nyita kairitu gaka kangi ukanyita gaka kangi nikio urakora muci umwe wina iritu kenda no gutiri no mota ciarire riko ni tondu thahu uria woimite kwa nyina ndwathahurirwo mwari wa mbere aciara ndwathahurire nwanyita koguo miruru ri no nginya ihatwo rigongona ria gutheria koguo wa mbere watuthomithia atiriri miruru ndihatagwo ni muiritu uyu ciarire riko acha ona nduke mwena uyu ungi we ni wahikia nyina wa mbui na ena miruru kwao woka ni ngukwendeirie muiritu ndagwitia mburi ya miruru athuria me haha ri mararia uguo ri okorwo ni moikirira ni mekunjira atiriri ni tugukuneyo ya miruru kama uwe no nawe ri ni uguyutune ya gutira nyondo ciakigwiriire gwaku koguo mburi ino neno igakanja na koguo nirakuonia muthuri une wabati kuhata miruru nake angiko muiritu wake ni kuhirwa hiritwo ihuri undu umwe athitwo ni ruriri eke ni kuhara ihu na kuhara ti kuruta mbara ni gwetha waragania kumenya ihu riri ni riau nigetha ririhwo haye kurihiria ri niwe kuonera ndurume ya kuhata miruru koguo ndeguthi hathara murugu aroiga atiriri haha ati kiria kindu kimwe gituma miruru ihatwo ri nigetha wewe muthuri wiyeheranie na ihu ria mwariguo ati nie ni ngwika rigongona tondu tini ndirakomete na mwana wakwa nigetha aciare ati we niwe mwikuirwo wa mbere tondu mwariguo aciarira kuu tondu nawe ungika igongona riri uhihinye mburi ino ya kuhata miruru na niwe uranangire mwana uyu waku tondu cases icio ikiri kuo mundu ukomana mwari akoni we urekete ugucoke hihinye ndurume ino ndiri hindi ngikue gutige muoyo
aterere kama koguo uria murugu igire ri uguo niguo kuri muiritu aciarira riko niwe mwikoirwo wa mbere mwikoirwo wa mbere niwe mwene muthuri ni na nikio gwika igongona riria kuhata miru Mucuki wakwa ni undu wa maundu maya utherie gwaku na uprovere thi atiriri ni tini mwene thahu mwene mwana uyu ni tondu ndurume ino ya miruru ndungimihinya na niwe uraciarite na mwariguo ungimihinya ogwe kue na no nginya ungikua hau ti maundu meri atenga ni ukurwara hau no nginya ungikua tondu muoyo wa mburi we niwe weka igongona atirire kama taboti hanini ni hari igongona ritagwo kumagaria mukui tariu tuge kwa mfano baba witu ni athirio kirini hari igongona rikagwo ria kumumagaria right ingikorwo itari hori nuona kirige wakwa tondu ndimuciire kirige wakwa ndangihinya mburi iyo ya kumagaria gukawe niki nie yumagaria ndiuga nona niwe yumagaria oguo no undu umwe na riri ndungihinya ndurume ya miruru angikorwo niwe wagwatire mwariguo koguo hau niho uyu warageraga riria roiga we niwe mukwirwo wa mbere na nigetha witeithure ri no nginya gwika igongona ririko na ndugugieterera ati ringi weterere mwana wa keri na ngiaciarire riko uyu ungi ati ukahata oro rimwe uthiri undu tocio kwina thuri mareka atirire njenga kirira muthi muiritu na yo turaugire ithui njenga no tugira te ithui tutie na competition na uhoro wa kirira ithui twaragira hena mundu urauga atwitikirie tu tukayagwa ngakarohia tondu wa guciria katogwita Kenya atirire kama kiangari kiagira makiria hena mundu urauga atirire ati kwina thuri nao mareterera muiritu uri roka kugurana gwake ndekuhata miruru njenga egweterera ngui maria iria areherwo acitumire kuhata miruru hena kiagararu ucio ri ucio katekira mutino kirai na thi bafu ndithi ethamba nakio ethamba na mutino ata igwe areka tondu riri athie ndithi hau kirweri egerete ndinde indo ici ciokire itaru njugu nubati aya ngikuongerere kingi nubatie kuoya ruracio rwa mwariguo utahatite miruru haya ndiakuria tiriri kwendia mwariguo ri kwendia mwariguo kuo kwenyewe ri ni igongona na nikio this family unity iho wewe mugongoni muthuri mwene muci etiguo ukugongona atia gwaku guthahu akikorwo tuiguithanirie miruru ni thahu ri we muci ri uthahitie ugongoni waku ri ukuhota kugongona atia kwendia mwariguo we uthahite kigongona giaku gigithahu na ni wega tugio miruru ni ronjia maitu kundu guothe kwi miruru na gaka ndiakwira uguo ta mundu utura ruriri-ini mundu waragia na ruriri o muthenya kundu guothe kwi miruru atumia ni maturagwo ni mahindi maturwo niki ni nduoka wega ni tondu mahindi maya ri maya nimo maciarite ritwa nyukwa kwa ni kata imo maciarite ritwa nyukwa mahindi maya na riu ri nimo magathukire nigetha uciarwo makigamba kwa ni hindi iria watuika ni wathahia kigongona kia nyukwa ri wathahia iciariro riaku ucio yes wathahia iciariro riaku nikio muthuri mwene kigongona giki arathahura nigetha mutumia uyu wake iciariro riake ricokane atige guthaha katwikerie ati kwa nyukwa ndegicambire na nawe njenga no turiuria ndiakwiragwo ati icokio ri ni irio cia thuri icokio ici nacio nĩ irĩ andu ndaiguire wenda kuhurwo ugite uguo ni icio cia aya guikio homa kanua tabarira ya kimuri ndungigwa maundu maya kundu kungi kana ku tiga haha thiini wa tabarira kimuri kai tuikerie tucoke kaida atari kunene.